Njata TV hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa wendete mũno, mĩtugo na ũndũire wa ma wa Mũgĩkũyũ. Nĩ ngatho tondũ wa gũikara hau mũtambo-inĩ. Inyuĩ mũratũthikĩrĩria kũhĩtũkĩra Njata FM, nĩ ngatho mũno ndamũnyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ. Bũrũri witũ wa Kenya handũ wa rũma nĩ kũrĩ na icigo nyingĩ mũno mũratũthikĩrĩria kũhĩtũkĩra Njata FM, ngamũnyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ. Ona inyuĩ mũratwĩrorera thĩinĩ wa TV cianyu, nĩ ngatho mũno. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo wa Mwangi kuma harĩa Kĩrigiti mũkawa-inĩ ũranjĩra tabarĩra nĩ njega mũno na nĩ ũmĩendete mũno, na ndamũnyita ũgeni. Na nĩ ngatho tondũ wa gwĩkĩrĩra arĩi arĩa mararĩa hau Njata TV, nĩ ngatho mũno. Na nĩ tuoka thĩinĩ wa kĩrĩra gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrona mũtarani witũ nĩ akinyĩte thĩinĩ wa studio, na ngwenda ũtũrie kĩũria gĩaku na ndũmĩrĩri yaku ũmĩtũme kũhĩtũkĩra namba itũ ĩyo ũrona hau thĩinĩ wa TV yaku, 0701 17 17 17, 07 0 1 7 1 7 1 7. Na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Mũtarani witũ, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Kairũ. Twarĩkia gũkinya. Ĩĩ. Nĩ ngatho. Mwĩroreri. Ĩĩ, mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Njata TV na Njata FM, nĩ ndakũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Gĩta wa Ng'ang'a wa Mathu, ndĩ mũithiegeni wa mbarĩ ya Njano, a marika merĩ ma wathani, ndĩ wa rika rĩa Mwangi, ngaciarwo nĩ Maina, njiarĩirwo itũra rĩtagwo rĩa Gatamaiyũ ga Thamaki kũrĩa Rari, ngacoka ngakiumagara ngathiĩ gwetha ũmatho na njethagĩra ũboco gũkũ Gĩcuka. Ona niĩ nĩ ngwenda gũkũgwata ũgeni na ngwĩhoe wĩtĩkĩre tunanĩre njũng'wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũke boi ya Mũgĩkũyũ na nĩgetha tũrung'e ici cia rũrĩrĩ. Nĩ ngatho. Ah, nĩ ngatho mũno. Niĩ mwĩrori njĩtagwo James Kairũ na nĩ mũtabania wa tabarĩra ĩno ya mĩtugo na ũndũire wa ma wa Mũgĩkũyũ, na mũtarani witũ arĩkĩtie gũkinya haha ũguo, ũmenye maũndũ megũkorwo me mega mũno. Tabarĩra ĩrĩa tũrĩkĩte gũkorwo nayo mũthenya wa Thursday nĩ yakenirie andũ mũno mũno na makĩgĩa na ciũria nyingĩ mũno, makorirwo makĩũria, na ngwĩhoka noyo tũgũthiĩ na mbere nayo. Nĩguo. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩyo, na nĩ ũhoro wa ma tabarĩra ĩyo nĩ njega Kairũ, andũ nĩ makoretwo magĩtũthikĩrĩria. Tũrathara na maĩ na thambĩri, koguo twĩna ndagĩka nini mũno na nĩ ngwenda tũhutie maũndũ maigana ũna. Ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ngwenda kuga tũtingĩona ndagĩka ya kũgeithia andũ, no he mũthuri itangĩenda kũriganĩrwo nĩwe wĩtagwo Mteja. Mũgeithie, mũgeithie. Atũthikĩrĩirie na anjĩrire arĩkorwo e mĩtambo-inĩ, na akoragwo harĩa stage ya maĩ mahiũ. Mteja. Ĩĩ, ekagĩra ngari icio cia Narok Line. Hau nĩho akoragwo na nĩ ndungata ya rũrĩrĩ. Nĩguo. Nĩ akoretwo akĩramata na agatungata thĩinĩ wa thingira ũkoragwo ũrũmĩrĩirwo nĩ Agĩkũyũ arĩa njĩtaga Agĩkũyũ Karĩng'a wĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Mteja, ũgeithĩke na ũrũmie. Wona wetĩkĩra kũrũmia rwathatha na ithuĩ nĩ tũkũmĩrĩria mateke. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kairũ, ngwenda tũthiĩ na mbere na ndereti. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩmera kĩa irua, na koguo no nyende tũhutie maũndũ maigana ũna marĩa twahutirie kiumia kĩu gĩthiru, na wona twahutia nĩgetha tũhote mũndũ ũrĩa ũtakorirwo arĩ hamwe na ithuĩ kiumia kĩu gĩathirire amenye nĩ atĩa tũigire na tũthiĩte. Kĩũria kĩu, ndeto icio twarĩrĩirie cia irua kiumia kĩu kĩrathirire, kana mbũri icio twarĩrĩirie cia ũihwa, mbũri icio cia ũihwa nocio twĩtaga cia matũ na nocio twĩtaga cia nyarũme, tondũ nyarũme nĩ twarĩtie ndeto icio mũno cia nyarũme kuma iciarĩro-inĩ. Handũ hau nĩ handũ ha bata mũno na rĩu nĩ irũngo rĩa bata mũno. Kairũ, he marũngo mana tũtangĩhota gũthengerera, no irũngo rĩa mũico rĩtikoragwo rĩna bata mũno ta marũngo maya mangĩ matatũ. Nĩ harĩ iciarĩro, igimarĩro, na harĩa mũndũ ekũgĩra mũciĩ, harĩa ahikanagĩria kana ahikanagĩria kana akahika. Na kuma hau no irũngo rĩu rĩngĩ rĩkoragwo rĩ irũngo rĩa ũthuri kana ũtumia. Kuma hau rĩu irũngo rĩa gatano rĩa mũico no kũhurũka ũkiri-inĩ, rĩa gĩkuũ rĩu, rĩa gũkua. Koguo marũngo nĩ matano ma mũtũrĩre. Wona mwana aciarwo, ndũngĩhota gũkũrana nĩkĩ ũgĩte nakĩo, no wona akinya rĩu nĩ kũrua kana nĩ kũgimara, ongorwo nĩ mũirĩtu rĩ, hau nĩho mũndũ mwana eyanĩkagĩra akoneka ũrĩa ahuana. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tuge atĩ mwana wa kĩhĩĩ wona arĩkia kũrua rĩu ndetagwo kĩhĩĩ rĩngĩ, etagwo mwanake, tondũ nĩ eyanĩka ona ũrĩa ahuana. Na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rugaga atĩ ũreri wa mwana wa kahĩĩ wambagĩrĩria arua. Koguo kuma rĩrĩa mwana ũcio wa kahĩĩ aciarirwo, hĩndĩ ĩno kĩhĩĩ kĩu gĩkoretwo gĩkĩhũra mbira na gĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe, hĩndĩ ĩyo nĩ irio ũrakĩheaga. No hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩrĩkia kũrua, rĩu nĩ wambĩrĩria rĩu kũrera mwana ũcio. Rĩu nĩ ũreri wake wa Ũreri wake wambagĩrĩria wona arua, na koguo nĩ ngwenda twenjere wega mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ, tũmenye nĩkĩ gĩtũmaga mwana wa kahĩĩ ũreri wake ũkambĩrĩria arua. Nĩ twarewana? Kiumia kĩu kĩrathirire nĩ twaugire ũhoro wa kũhoya irua kwĩ mama, na tukiuga irua rĩa Ũgĩkũyũ rĩhoyagĩrwo mwana wa irigithathi, mwana ũrĩa wa irigithathi kana mwana ũrĩa mũkũrũ. Mwana mũkũrũ. Ĩĩ, tondũ hena ngũrani ya irigithathi na mwana ũrĩa mũkũrũ. Mwana angĩkorwo nĩ wa kahĩĩ kana nĩ wa kairĩtu, na nyambe hũthĩre kahĩĩ, mwana ũcio angĩkorwo nĩ wa kahĩĩ na ahikire na nyina, ũcio ndetagwo irigithathi, etagwo mwana ũrĩa mũkũrũ, tondũ wona athiĩ ũcio nĩ nyamwarĩ atuĩtwo kwa nyina, etagwo nyamwarĩ nĩ Gĩkũyũ. Koguo thĩinĩ wa Gĩkũyũ kano, ũngĩenjera wega Gĩkũyũ kano, nĩ ũkuona atĩ gũtirĩ mwana ũtuĩtwo kwa nyina wĩtagwo irigithathi, no nĩ we mũkũrũ. Ona angĩkorwo nĩwe ũrĩa mũkũrũ, irigithathi. Angorwo we kairũ ũtuĩtwo kwa mamu wanyu na nĩwe mũkũrũ, we ndũngĩtwo irigithathi, no nĩwe ũkũheo recognition ya ũkũrũ, tondũ marigithathi mothe thĩinĩ wa Gĩkũyũ makoragwo me nyamũriũ. Marĩa maumĩte kwa baba. Ĩ, nyamũriũ nĩ kuga nĩ mũndũ ũtuĩtwo gwa ithe. Nĩ twarawana? Ĩ, koguo rĩ, hau nĩ kuga irua rĩtihoyagĩrwo irigithathi tu, rĩhoyagĩrwo mwana ũrĩa mũkũrũ. Nĩ twaiguithania? Ĩ, mwana ũrĩa mũkũrũ. Na wona gwakinya nĩ ũihwa, mwana ũcio mũkũrũ tondũ nĩ agetwo mama, nowe ũkahoywo ũihwa. Koguo ũihwa naguo to mũhaka ũhoywo irigithathi, ũhoyagwo mama ũrĩa mũkũrũ. Ũguo ũyũ mũkũrũ wahoywo ithe nowe ũkahoywo. Nowe ũkahoywo nĩ ciana cia mwarĩ wa nyina. Ũrigagio hau. Yes, ĩĩ. Koguo strictly wona twakinya ũhoro wĩgiĩ irua, twaragia ũhoro wa ũkũrũ. Wona twakinya magongona ma mũhĩrĩga, twaragia ũhoro wa irigithathi. Nĩ twarewana? Ta rĩu niĩ njĩtagwo Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu. Ũngĩthiĩ kwa Ng'ang'a wa Mathu rĩ, Ng'ang'a wa Mathu etagwo Ng'ang'a wa Mathu wa Ngecũ. Marigithathi mothe makwa mbarĩ ya Ngecũ metagwo Wainaina, tondũ Ngecũ arĩ wa rika rĩa Wainaina. Marigithathi mothe ma mbarĩ ya Mathu metagwo Mbũrũ, tondũ Mathu arĩ wa rika rĩa Mbũrũ. Nĩ twaiguithania? Ũguo kũngĩkorwo kwĩ mwana ũhikĩte kũu kwa mbarĩ ya Mathu, agoka mbere ya Mbũrũ, wona twatua kwaria ũhoro wa marigithathi ma mbarĩ ya Mathu, tũtiaragia ũhoro wa rĩtwa rĩngĩ. Onokorwo Gĩtaũ nĩwe mũkũrũ gũkĩra Mbũrũ, tũtingĩaria ũhoro wa Gĩtaũ, tondũ Gĩtaũ nĩ gĩthũmba. Gĩthũmba nĩ mũndũ ũrĩa ũtuĩtwo kwa nyina. Koguo na korwo nĩ niĩ mũkũrũ gũkĩra mũrũ wa maitũ Mbũrũ rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ingĩkorwo ndĩ irigithathi, tondũ irigithathi wona kwerwo marigithathi ma mbarĩ ya Mathu, nĩ tũrenda kũrĩa ngoima ciamo. Koguo tũtioyaga irigithathi, tũtingĩrĩa ngoima ya Gĩtaũ onokorwo nĩwe mũkũrũ gũkĩra Mbũrũ, tondũ icio ciothe nĩ cia marigithathi, na nĩ kũrĩ maũndũ matiganĩte ma rũrĩrĩ maringaine na ũhoro wĩgiĩ marigithathi. Koguo irua rĩhoyagĩrwo mwana ũrĩa mũkũrũ na rĩhoyagwo mama ũrĩa mũkũrũ. Haha he kaũndũ ingĩenda kũhutia, tondũ nĩ karĩ na thĩna mũingĩ mũno. Irua rĩtihoyagwo kwĩ guka, na nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno makoretwo makĩhĩngĩcania ũndũ ũcio, makahoya guka irua handũ ha mama. Mũndũ ũrĩa wothe ũhoete guka we irua akaga kũhoya mama we, ena thirĩ wa mama we, ndahoete irua. No nginya rĩu Mama guo, tondũ rĩu nĩgetha ndeto ĩyo ĩthere kairũ, no twĩyũririe atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mama ahoywo irua, baba akaga kuhoywo irua? Na haha hegũkorwo hagĩthondeka mũgongo, kana hegũkorwo hagĩthondeka rũcuthĩ rwa ndereti ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo kahinda ka mweri kana mĩeri 2. Ũngĩrũthĩrĩria nĩ ũkuona atĩ nyina maitũguo na mamaguo nĩ arũrĩra rũmwe, moimire nda ĩmwe ya cũguo. Na rĩu tondũ moimire nda ĩmwe ya cũguo rĩ, cũguo akĩmaciara he kaũndũ gekĩkire in common nao erĩ, naguo nĩ gũitwo thakame. Cũguo nĩ aitĩkire thakame agĩciara mamaguo, na agĩitĩka thakame agĩciara mamaguo. Na koguo kairũ agĩthiĩ kũruithio rĩ, tondũ nĩ thakame ĩgũitwo rĩ, ũrĩa maitanĩirwo thakame na nyina rĩ, nĩwe ũkũhoywo rũtha rwa gũthiĩ gũita thakame. O nĩkĩo irua rĩhoyagwo mama. Yes. Koguo rĩ, angĩkorwo kairũ ũgũthiĩ gũkĩhoya gukaguo rĩ, kaĩ gukaguo maitĩkanĩirwo thakame Kaĩ maitũguo maitĩkire thakame hamwe? Ĩhĩ, matiĩtĩkire thakame hamwe na nyina. Yes, na maitũguo. Ndiũĩ kana nĩwona mũtumia na mũthuri matitaga thakame. No nĩ mathondekaga thakame, no mũtumia na mũrũ wa nyina rĩ, rĩu mamaguo rĩ, nĩ maitirwo thakame hamwe. Koguo ũyũ nĩwe ũkũhoywo rũtha rwa gũita thakame. Ahoywo rũtha rwa gũita thakame nĩkĩ? Ahoywo rũtha rwa gũita thakame nĩgetha we nĩwe ũkwaria, nĩwe ũkũruta ambatie ihoya kwĩ Mwene Nyaga rĩa atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kairũ angĩkaruithio rĩ, ndakagĩe na kura gũkĩru kũngĩtũma akue. Na wona twatua kwaria ũrĩa igongona rĩa irua rĩaharagĩrĩrio rĩ, nĩ ũgũkora nĩ tũgũkora mbũri ya kerĩ ya mũruithĩria wa mũciĩ ũrĩa wĩtagwo nĩ Gĩkũyũ mũnagatho, ĩtagwo mbũri ya gĩthaka, tondũ mbũri ya gĩthaka yarĩ ya kũhoya Ngai na nĩ yarongoragĩria thakame ĩyo yayo ĩitĩke ĩthiĩ kwĩ ngomi. Ndikana twaiguithania? Ĩĩ. Na rĩu ingiuga kwĩ ngomi Kairũ rĩ, ngũgũcokia ohe Bibilia, tondũ Bibilia kũringana na mũthũngũ hĩndĩ ĩrĩa okire rĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũhũrĩire na agĩtwagĩria kĩene nĩ kĩgongona. No Mũgĩkũyũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũmĩte oranwo na Ngai ta kũrega kĩgongona gĩake, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Mũgĩkũyũ athengire kĩgongona-inĩ gĩake na akĩrwo kĩgongona gĩake ti kĩa Ngai, nĩ gĩa caitani. Nona wa mbere Mũgĩkũyũ ndoĩ rũgano rwa caitani. Ndoĩ caitani. Ndoĩ ũhoro wa caitani, oĩ ũhoro wa ngoma. Na ngoma nginya Bibilia nĩ yarĩtie mũno ũhoro wa ngoma. Na ũngĩenda kũmenya kana Bibilia nĩ yarĩtie ũhoro wa ngoma rĩ, ũngĩthoma Kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa 1965 edition ya Kĩrĩkanĩro kĩa Gĩkũyũ rĩ, ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Samueli wa Mbere 48, wambĩrĩrie hau kamũhari ga 3 rĩ, nĩ ũkũigua mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ handũ athire kwa mũndũ mũgo. Na wona athiĩ kwa mũndũ mũgo rĩ, Saũlũ akiuga etĩrwo ngoma ya mũnabii Samueli. Mũndũ mũgo warĩ mũtumia. Mũndũ mũgo warĩ mũtumia. Nĩ twaiguithania? Na agĩtĩrwo ngoma ĩyo ya Samueli. Amĩona. Samueli ũrenda kuga akuire agĩgĩtuĩka caitani? No Bibilia yugaga agĩtuĩka ngoma, agĩtĩrwo ngoma ya Samueli. Samueli. Ũguo nĩ ũndũ ũmwe na kuga atĩrĩrĩ, mũndũ hĩndĩ ĩrĩa e muoyo rĩ, angorwo nĩ mũndũ mwega atuĩkaga ngoma njega, angorwo nĩ mũndũ mũru atuĩkaga ngoma njũru. Nona akoma athiĩ ũkiri-inĩ akua rĩ, atuĩkaga ngoma njega Ngoma gũkoma. kana ngoma njũru. Na nĩkĩo Saũlũ arauga etĩrwo ngoma ya Samueli. Ya Samueli, tondũ Samueli nĩwe wamũtũragia na nĩgetha amwarĩrie. Koguo ona mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria na ũranyona rĩ, athoma nĩ ekũigua karũgano kau nĩgetha agĩe na ngũrani ya ngoma. Koguo nake Mũgĩkũyũ rĩ, mbere ya athiĩte irua-inĩ rĩ, thakame ĩyo yothe nĩ yaitĩkaga thĩ na ndĩanagĩrĩrio nĩ tondũ wa kũhoya rũtha kũrĩ ngoma ciao. Nĩ twerewana? Nĩgetha ngoma ciao itigatũme mwana ũrĩa oire thakame akĩrũkĩrĩrie. Nĩguo. Na rĩu ngoma ciao nĩ maithe mao. Yes, maithe mao. Ĩĩ, na acio nĩo matigire mekage ũguo. Na kuoguo andũ arĩa mahũraga ona mĩrimũ ĩrĩa Kairũ wonaga rĩ, mĩingĩ na ndwari nyingĩ wonaga rĩ, nĩ mbara. Ndikana nĩwona nĩ mbara, ti coincidence, nĩ mbara. Ya kũhũrana na Nĩ ũhũraga na ũngĩthikĩrĩria ahunjia makiuga nĩ maugaga atĩ nĩ mararũa na principalities. Ũguo nĩ ũthama. Ũthamaki. Nĩ ũthamaki. Na hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga andũ makiuga atĩ nĩ maroha, atĩ ndoha ngoma, gũtirĩ ngoma ũngĩhota kuoha. Gũtirĩ ngoma ũngĩhota kuoha. Ũngĩkĩoha hau ũngĩhota kuoha cũguo, ngoma ya cũguo kana ya gukaguo? Ndingĩoheka. E igũrũ waku, ndũngĩhota kũmuo Kũmuoha. Kũmuoha. Ũngĩona ũkĩrota na ngoma ya mũndũ wanyu, ũmenye he kĩndũ arakũririkania ũtekĩte ũke wĩke. Nĩ twanyitana? Ũkĩrota rĩu na mũndũ wa Warota na mũndũ wanyu wakomire, he either mũtiahurũkirie roho wake wega, tondũ nginya ona wathiĩ thĩinĩ wa Kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ ũkuona mũndũ akua nĩ ahurũkagio roho wake. Nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu. Tareke tũcoke harĩa irua-inĩ. Ngwendaga wone atĩ gukawe wa mwana tiwe wĩna rũtha rwa kũhoywo. Rwa kũhoya irua. Na nĩ twaririe tũkĩaria ũhoro wa cũcũ, tũkĩona cũcũ nĩ arĩ na ngoima ĩkũheo na nĩ harĩ na mwatĩ wa gũtindĩka ngoima ĩyo. Ngoima ĩyo. Koguo guka okagĩra gũthĩnjĩra cũcũ. Hau nĩho ngoima guka ĩno. Araingĩrĩra. Hau nĩho guka okagĩ Okagĩra. Okagĩra. Nĩ twaiguithania last time nĩ twaririe ũhoro wa mũndũ. Angĩkorwo ndarĩ mwana ona ũmwe wa kahĩĩ, no mũhaka mamawe atwarĩrwo ũihwa, ona ongorwo nĩ airĩtu atheri mekuo, tondũ nao airĩtu aya atheri rĩ, magagĩciara ihĩĩ. Ihĩĩ ciao ikaruta kũrũtha. Handũ nao makĩ- Ihĩĩ ciao ikaruta kũrũtha nona rwa kwamũkĩra ũihwa, na Gĩkũyũ gĩtingĩtĩkĩria we angĩkorwo ndũrĩ warathimwa, warathimwo nawe ndũngĩrathimana. Ũguo nĩ kuga kũngĩtuĩka atĩ mũciĩ waciarwo airĩtu atheri, gũtuĩke gwaciarwo airĩtu atheri, no mũhaka bado ũihwo ũtwarwo. He kaũndũ ngwenda kuga very critical, mũndũ ũgwĩtwo Kairũ. Ũngĩthikĩrĩria thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ, he kaũndũ gakoretwo gagĩthiĩ na mbere ka anake kũnyua njohi wona marua. Hĩndĩ ĩrĩa mama aratwarĩrwo ũihwa ũrĩa, na nĩtwaugire atĩ ũihwa nĩ mbũri 5 kana ũtware gategwa. Kamwe. Gategwa kamwe. Kararũgamĩrĩra. Ĩĩ, nĩ gekũrũgamĩrĩra mbũri iria 5 kũringana na runo rwa Gĩkũyũ. Gategwa ndũngĩtwara mbũri icio wage gũtwarĩra mama guo njohi. Ũguo hena kĩndũ ũrarũmanĩrĩra na Ĩĩ, ndũngĩtwara wage kũmũtwarĩra Njohi. njohi. Kaũndũ karĩa kamagegania nĩkĩo gĩtũmire ũigue ndoiga Kairũ atĩ nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa kwambĩrĩria kũrera mwana. Wona twakinya irua-inĩ gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ, tondũ tũrorete kĩmera gĩa themithũ, rĩu kĩmera kĩa riũa kĩrĩa gĩgũcoka gĩũke hĩndĩ ĩyo ya kũruithia mweri-inĩ, kuma mweri-inĩ wa Gatumu. Gatumu nĩ mweri wa December, kuma Kanyua Hũngũ. Kanyua Hũngũ nĩ mweri wa 11. Kanyua Hũngũ, Gatumu, Mũgaa, rĩu Mũgetho. Ĩĩ, ĩĩ, Mũgetho nĩ mweri wa 2. Koguo gatagatĩ-inĩ kau ka Mũgetho hau nĩho ciaruagĩra, na gĩakorwo gĩ kĩmera gĩa themithũ, nĩ riũa itheri, tondũ gwakagwo gĩthakunja gĩtagwo kĩganda. Rĩu kaũndũ karĩa ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Kairũ, wona waima mama guo njohi ĩrĩa rĩ, nĩ tondũ wĩ mũhonoki na ndũngĩhutia njohi rĩ, we nawe mwana ũcio waku warega kũhe mama we njohi ya kũrathima mwana ũrĩa rĩ, mwana ũrĩa aruaga agatuĩka kĩhĩĩ gĩkagwa njohi-inĩ ĩyo. Ĩno ũregire kũheana. Ĩyo ũregire kũheana kĩgũaga njohi-inĩ ĩyo. Na nĩkĩo kũhingwo. Na ndĩrenda ũrũthĩrĩrie, kaĩ ũrenda kuga kĩhĩĩ kĩu hĩndĩ ĩyo gĩtararuĩte gĩtiroĩ njohi? Nĩ kĩroĩ. Kĩraregaga kũnyua nĩkĩ? Na nĩ ma, na kĩarĩkia kũrua Immediately mwanake ũcio arĩkia kũnyua kũrua ũguo, agũaga njohi-inĩ. Nĩkĩ? Ĩyo njohi nĩyo ĩimanirwo. Ĩno ĩraimirwo mama we. Ĩyo ĩraimirwo mamawe, ĩyo nĩyo wanjagĩrĩria. You see now, angorwo ti ũguo rĩ, tondũ mama we nĩ araimirwo indo rĩ, mwana ũcio agatuĩka mũici, akaiyaga indo ciene mama ĩni. Nĩaregire gũtwara. Yes. Kĩu ũraregire, ũguo ũraregire gwĩka rĩ, agakorwo hau. Kairũ, mwaka ũyũ ũrathirire rĩ, he mũtumia waruithirie, mũtumia Mũgĩkũ waruithirie mwana. Amũruithia mwana ũcio maciarĩte, kahĩĩ kau magaciarĩte na mũmbaruia, akaruithia gakĩgũrũka. No mbere ya akaruĩte gatiagũrũkaga. Nona hĩndĩ ĩrĩa karuithirio ũguo rĩ, ndũĩ karuithio na Ũgĩkũyũ na nĩ kamũmbaruia, Nĩguo, nĩguo. No kũgũrũka kagũrũkire. Tondũ nĩgekwo ũndũ ndĩra ciao ciatĩkaga. Twaria ũhoro wa atĩ rĩrĩ nĩ irũngo rĩrĩa mwana eyanĩkaga. Nĩguo, nĩguo. Thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ, ona ũngĩakorirwo kwa mũhiano wĩ mũndũ mũgo rĩ, immediately ũkĩrua, ũgĩũka kũrua rĩ, nĩ kuonanagia ndariri, na ngorwo gũtirĩ ndariri nĩ ikoneka warĩkia kũrua. Cia angĩkorwo wĩ mũndũ Angorwo we wĩ ndungata ya Ngai, immediately warua, ndeto ĩyo ĩkoneka. Reke ngũrie atĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Kairũ, tondũ wĩ kanitha-inĩ mũno, kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa kũratungatwo kwanyu kanitha-inĩ rĩ, wonaga gwĩtungatwo nĩ anake kana wonaga gwĩtungatwo nĩ ihĩĩ? Nĩ anake. Mũregaga kũhe ihĩĩ itungate nĩkĩ? Tondũ ti nginyanĩru cia gũkorwo Ũguo nĩ kuga immediately wona arĩkia kũrua nĩguo ũtungata wake woneka. Woneka. Wonekaga. Nĩguo. Ũguo nĩ kuga hau nĩho mwana eyanĩkaga, nĩkĩo arerwo mwanake, aretwo mwanake tondũ nĩ eyanĩ Kwĩyanĩka. tondũ nĩ eyanĩka, akamenyeka ũyũ nĩ arĩ kĩheo kĩa ũini. Ta rĩu we wĩ mũini, nĩ ũtũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo Rũhuho. Nĩguo, nĩguo. Ũgatũhe ngerekano wega, ũkoiga, nyonaga ũgĩtarĩria thĩinĩ wa rwĩmbo rũu, ũkoiga atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa kwagĩ na heho nyingĩ mũno. Ũkaiga kajiko hau. Ngakia. Ũkagwatia kamũguĩ. Gakahora. Gakahora. Ũkagwatia kangĩ, gakahora. No wona kamũthia, wona gakinya rĩ, Ga gatatũ. Gaka gakana. Gagakana. Na nduma na kangĩ. Nĩguo, nĩguo. Ũkoiga atĩ njiguaga ũkiuga thĩinĩ wa rwĩmbo rũu atĩ rũhuho rũrĩa rũkũhoragia mĩguĩ yaku rĩ, Rũgoka rũgatuĩka rwa kũhurutĩra Nĩguo mwaki ũrĩa. Mwaki ũrĩa na ũkauga ngoro ĩkĩigua, ũkĩigua ngoro yaku yathererũka. Ngoro yaku. You see now, ũkĩigua heho nĩ yathira na ngoro yaku ĩkĩigua wega, he ndũmĩrĩri wakinyagia hau. Rĩu ta rĩu ũngĩtua kũrumwago rĩ, we no ũmarume, no ndũ ũyũ nawe wĩ mũndũ mũgo, mũturi, tondũ he mũndũ ũturaga meciria make na ngerekano ĩrĩkũ. Koguo gwatua kũrumwago rĩ, we ũkoragwo wĩ mũstari wa mbere gũkorwo ũkĩmaruma, no ndũramenya we wĩ ũmwe wao. Wa andũ ago acio. Ĩni. Kongĩhota gũcokanĩrĩria meciria maku ũguo ũtarĩ mũndũ mũgo, ndũngĩhota. Ndiĩ nĩwona ũguo rĩ, igongona rĩrĩ rĩa kũrua, mũgĩkũyũ nĩ arĩharagĩria na njĩra ĩmwe njagĩrĩru mũno, na nĩ akoragwo akĩmenya kĩrĩa kĩ mbere yake nĩkĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo we nĩ ũĩ wahoire guka guo irua na ndwahoire mama guo, we wĩna thirĩ wĩtagwo ndigĩrĩri. Hena ndigĩrĩri. Hena ndigĩrĩri ya ũihwa. Na nĩcio watwĩrire nĩ irehaga ndwari. Rĩu ndigĩrĩri, tondũ nĩwaigua nĩ ndigĩrĩri, wana warega gũtwara rĩ, ũgĩaga na ndwari tondũ nĩ ũregete gũtwara kĩu gĩatigĩrĩirio. Nĩ twaiguithania? Nĩguo, nĩguo. Nao rĩu he kaũndũ ngwenda kuga, njuge atĩrĩrĩ, irua rĩrĩ rĩu, tondũ nĩ twarĩkia kuona ũrĩa warĩ ũgũthiĩ kũhoya na ũrĩa ũkũhoya irua rĩrĩ rĩ, tareke narĩo tuone irua wona rĩatua kwĩharĩrĩrio rĩ, kwĩharĩrĩria atĩa, tondũ haha hena irua. Ta rĩu kwa mũhiano, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na athuri maraharĩrĩria irua, nĩ kũrĩ na kanitha ĩraharĩrĩria irua. Irua rĩagĩrĩire kũharĩrĩrio no tondũ mũndũ wa mbere oima mũciari. Nona mũciari nĩwe ũkwĩharagĩrĩria irua rĩrĩa, na akĩharĩrĩria irua rĩrĩa rĩ, areharĩrĩria na njĩra ya gũthiĩ kũhoya mama, no thĩinĩ wa tombo wake rĩ, nĩoĩ kũrĩa aratwara kĩhĩ gĩkĩ gĩake gĩkaruĩre. Ndikanona na irua rĩ, nĩ maita maya Merĩ. Merĩ. Irua rĩ, kwĩ irua rĩtagwo rĩa ndemengo, nĩ ikonde itemengagwo na igateo, ikarĩo nĩ hũngũ. Nĩ twaiguithania? Kwĩ irua rĩngĩ rĩtagwo rĩa ũmũ. Nona irua rĩrĩa rĩa ndemengo rĩ, rĩu nĩ irua rĩa mũruithia, no irua rĩa ũmũ rĩ, nĩ rĩa mũtonyi. Mũtonyi nĩ mũtari. Mũtari. Nona irua rĩa ndemengo nĩ gĩrima, nĩ twaiguithania? No irua rĩa ũmũ rĩheaga mwana wariĩ. Rĩa ũmũ. Irua rĩa ũmũ rĩheaga mwana wariĩ, na rĩrĩa rĩharagĩrĩria mwana ũcio wa kahĩĩ nginya rĩrĩa agatuĩka maturanguru, mũthuri mũkũrũ, ũmũ ũrĩa aheirwo iruĩro-inĩ nĩguo ũkamũkinyanĩria. Kairũ ndĩmũhũrĩre thimũ na ngatũmĩrwo message, anake makoiga, niĩ ndĩrenda ũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga niĩ ndaruĩire kanitha-inĩ na ona ndathiĩ kũrĩ anake arĩa angĩ mationaga ta ndĩ mũruo na manjĩtaga kĩhĩĩ? Tondũ aruire kanitha-inĩ. Tondũ aruĩire kanitha-inĩ. Gũtirĩ ngũrani ĩngĩ, ti tondũ wa ndemengo. O ũrĩa ũrĩa ũkũruĩra kũrĩ athuri aratemengwo, ũrĩa noguo aratemengwo, no wona gwakinya ũmũ, Hatirĩ. Ũmũ nĩ ũtari ũrĩa Nĩguo ũkaga. Ũcio kaga, tondũ turning point ya mwana wa kahĩĩ yarĩ iruĩro-inĩ, na harĩa ndathiaga kũheo ndeto cia kĩhunjio, aratirĩ ũhoro wa Petũrũ na Johana. Harĩa nĩ kwaria ndeto gĩta Gĩtau. Gĩtau. Thank you mũno. Ũguo nĩguo kũhana, mwĩroreri wa Njata TV. Tũrathiĩ na mbere tũkĩmenyaga maũndũ mega mũno mũno marĩa tũtoĩ aingĩ aitũ megiĩ ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ, na kĩu no gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa tabarĩra ĩno. Ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũracokeria ndagĩka citarĩ kũraihu. Thank you mũno makĩria, mwĩroreri wa Njata TV, tondũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa wendete mũno, tabarĩra ya mĩtugo na ũndũire wa ma wa Mũgĩkũyũ. Ona inyuĩ mũratũthikĩrĩria kũhĩtũkĩra Njata FM, nĩ twarĩkia gũcokeria. Nĩ ngatho mũno tondũ wa ciũria cianyu na ndũmĩrĩri cianyu. Thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra kũhĩtũkĩra namba ĩyo ũrona hau thĩinĩ wa TV yaku, 071 0 17 1 7 1 7. Nĩ twacokereria o rĩngĩ, mũtarani witũ, na ngwenda hihi ũthiĩ ũtirihĩte tu na njĩra nguhĩ mũno, nĩgetha tũcokerie. Ũcokerie mwĩrori ciũria cigana? Nĩ ngatho, Kairu. Ngwenda kuga programu ĩno ya TV ndĩngĩhota gũtarĩria mũndũ maũndũ marĩa mothe angĩkorwo. Ĩno no kĩndũ tu gĩa kũreka ũmenye nĩ kũrĩ ũndũ wa mũthemba ta ũcio, na thĩinĩ wa nja ya studio nĩ tũraharĩrĩria maũndũ matiganĩte, na nĩ tũkũharĩrĩria kĩrĩra kĩu wega kahora nĩgetha gĩkorwo kĩ explainĩtwo wega. Ngũthiaga kwaria ngaria ũhoro wa ũruu wa ũmũ, kũhe andũ kĩrĩra kĩa ũmũ, kũruithia ũmũ, na njuge gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩna thĩna ũhoro-inĩ wĩgiĩ kanitha kũruithia ta part ĩyo ya ũmũ, tondũ haha nĩho mwana eragwo gĩkĩ nĩ gĩciko na ũgatiga kwegetha, yani ũkegekerera, nona ũgatiga kwegekerera atĩ ũthondeke kĩndũ kĩu gĩtuĩke kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Na nĩ ngwĩciria hau hatirĩ handũ hangĩ mangĩkorwo mahĩngĩcanĩirwo. No nĩ ngwenda kuga aharĩrĩria a magongona ma irua rĩ, mũndũ ũcio wĩtagwo mũnagatho kana mũruithĩria wa mũciĩ rĩ, nĩ akoragwo aharĩrĩirie thamiri ciake nawe mwenewe ihinda iraihu mũno mbere. Na gatagatĩ ka magongona marĩa makoragwo makĩhũthĩka rĩ, wa mbere ambaga agakorwo onanĩte na mwarĩ wa icũhĩ, na nĩkĩo wonaga kũrĩ atumia metagwo a nyagĩcũhĩ na athuri metagwo gĩcũhĩ. Mũndũ wothe wĩtagwo gĩcũhĩ kana nyagĩcũhĩ, ũguo nĩ kuga thĩinĩ wa ndĩra-inĩ cianyu acio marĩ aruithĩria mũciĩ. Kuma hau rĩ, mũndũ ũcio nĩ acokaga akagĩa na igongona rĩtagwo rĩa mwarano. Ageta athuri na atumia na andũ a itũra, akamera nĩ arongoreirie kũruithĩria mũciĩ na makamwĩtĩkĩria. Agacoka kuma hau akagĩa na igongona rĩtagwo rĩa mbũri ya gũtinia ngoro. Ĩyo nĩ ya bata mũno tondũ ĩyo nĩyo ĩronanagia wega kana nĩ mwĩharĩrĩirie ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhoya irua. Nĩ twaiguithania? Ta rĩu athuri a aramati thingira kũrĩa Kĩamũmbi nĩ mararĩ na igongona rĩu. Na mbũri ĩyo wona yathĩnjwo, tondũ nĩ twaugire mbũri nĩ ĩragũraga, nĩ yaragia, nĩ yatwĩrire atĩ matihoete irua. Acio me kũu marorete kũruithĩria matihoete iru, na tũkĩiguithanĩria atĩ mbere ya ciana icio ciũkĩte kũruithio, maithe macio, na ndauga maithe tondũ ndinaria ũhoro wa manyina. Kairũ ũngĩkorwo mwarĩ wa nyũkwa ndarĩ ti mũhiku, mwarĩ wa nyũkwa nĩ atige gũtwara mwana akaruithie, mũtumia nĩ atige gũtwara akaruithie, tondũ mũtumia angĩtwara mwana akarue, orio ũrenda arue atĩa, angiuga ekwenda arue atĩa? We ũngĩtwara kĩhĩ kĩa mwarĩ wa nyũkwa ũrio kĩrue atĩa, ngwenda kĩrue ta niĩ, we angĩũrio gĩkũrua atĩa angiuga atĩa? Ndiũĩ kana nĩwona. Koguo mũtumia nĩ atige gũtwara mwana atĩ nĩwe ũrathiĩ kũmũruithia, nĩ atĩ nĩwe ũramũtwara akarue, tondũ wona akinya harĩa he ciũria angĩũrio aremwo nĩ gũcokia. Koguo athuri ona tũkĩgĩaga mĩhang'o mĩingĩ mũno, reke tũtware ciana citũ cia tũhĩĩ. Nawe tondũ nĩ twaririe kĩrĩra kĩa mama nũ, wĩtĩkĩre ũtware mwana wa mwarĩ wa nyũkwa. Na ona angĩkorwo mũciarĩtwo airĩtu atheri, ndũrĩ mũrũ wa nyũkwa rĩ, tũraugire program ĩyo ĩrathirire atĩ irua rĩhoywo mama wa kĩahũ-inĩ. Ũcio nĩ cousin ya mamu ya mamu wanyu. Angĩkorwo Matano cousin, nona irua rĩhoywo matano cousin. Ũguo rĩu kũu rĩrathiĩ kũhoywo matano cousin ũcio ũrathiĩ kũhoywo rĩ, ũcio nĩwe wĩna rank ya gũgũtwara tondũ nĩwe thoguo, nĩgetha ũtwarwo irua-inĩ rĩrĩa. Kuma hau mbũri ĩno ya gĩthaka rĩ, ta rĩu kwa mũhiano kanitha mangĩrwo nĩ mabatare magongona mau ma mũthemba ũcio nĩgetha makinyũkio rĩ, matingĩtĩkĩra. Nĩ twarawana? Wona makinya kũrĩa rĩ, wona maũndũ mangĩ itangiuga on camera magĩrĩire gũkorwo makĩrwo anake arĩa rĩ, na he kaũndũ ingĩhutia kwa mũhiano. Mũgĩkũyũ hau nĩho arutagĩra mwana wake wa kahĩĩ, tondũ Gĩkũyũ kiugaga atĩ njũgũma njega yumaga ikũrĩro-inĩ na ikũrĩro-inĩ. Ũra expect mwanake ũcio agatuĩka mũthuri mwega atĩa na ndwamũrutire gũtuĩka mũthuri? Nĩkĩo kĩratũma tũgĩe na mũndũ mũrũme ũracoka ũrĩa ũngĩ na thutha, nĩ tondũ ndarutirwo ũguo na nderirwo. Mwana wa ĩni, mwana wa kahĩĩ hĩndĩ ĩyo e harĩa kĩganda-inĩ, ũngĩenjerera kĩrĩra kĩu nĩ ũkũigua atĩ nĩ hakoragwo na igongona rĩa kũruta ũhĩĩ thĩinĩ wa kĩhĩĩ gĩkĩ, tondũ mũndũ no akorwo nĩ mũruu na ena ũhĩĩ mũingĩ mũno. Koguo ũhĩĩ nĩ ũrutagwo to ngonde itina itinagio. Wona mwaharĩrĩria irua rĩrĩ rĩ, mũrutaga ũhĩĩ atĩa? Nĩ mũthiaga mũkaria na ciana icio ũhoro wa gũkomania kana kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ sex. Ndikana nĩwona mwaria nao ũmwĩraga atĩa? Ũmwĩraga wona athiĩ cukuru rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩmwĩra makome nake rĩ, ũmwĩraga ekũmũhandwo atĩa? Tondũ mwana wa mũgĩkũyũ eragwo, arutagwo, mwana wa kahĩĩ wa mũgĩkũyũ arutagwo mũndũ angĩgagũthiĩ na thutha, we kana we ũmwe wanyu agĩrĩire gũkua. Ndikana nĩwona niĩ ndirauga ciana ciĩrwo ciũragane, ũguo tiguo ndĩrenda kuga, no ndĩrenda gũkuonia atĩ mũgĩkũyũ atũrĩinaga mwana wa kahĩĩ atĩ angĩagereirio gacĩra kau, resistance ĩrĩa aregaga ũndũ ũcio nayo, Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkagĩa ona ũmwe ũkũgerera handũ Ciana hau. nĩ ciareragwo. Ciareragwo na njĩra Yes. tondũ Na- ciareragwo mũthenya Na nĩ ngwenda kuga kairũ, ũngĩona mwana waku agĩthiĩ ũrĩa ũngĩ na thutha agĩkunũra mbuti, ũmenye thĩna ũrĩa harĩa ũihwa-inĩ, mũndũ ũcio nĩ aregire kuona kĩrathimo kĩrĩa. Nĩ ngwĩciria nĩ tũteng'eretio mũno nĩ ndagĩka ĩ, na wona Ngai enda kiumia gĩkĩ tũrorete rĩ, nĩ tũkenjera na nĩgetha rĩu twambĩrĩrie kũgĩa na igongona rĩrĩa, nĩgetha tũrũthĩrĩrie kĩhĩ gĩkĩ gĩkĩhĩra, tondũ rĩu nĩ ihinda rĩa mũhĩro, gĩcoke kĩgĩe na ihinda rĩa matumo, tũrũthĩrĩrie thĩinĩ wa magongona marĩa, na nĩ tũrĩthiaga tũgĩkompeaga. Na nĩ wega tũkarora maũndũ marĩa mekagwo hĩndĩ ĩyo rĩ, no mahote gwĩkĩka ũmũthĩ, nĩgetha marĩa matangĩhotekeka rĩ, tũgwĩka atĩa, tondũ marĩa mekagwo hĩndĩ ĩyo tũtingĩhota gwĩka. Koguo ũguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa series ĩno. Nĩ ngatho mũno. Yes. Na thank you mũno mwĩroreri wa Njata TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya mĩtugo na ũndũire wa ma wa Mũgĩkũyũ, na nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩtũkinyagĩra na tũkaigua tũkenete mũno. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, ngĩigĩrĩra ciũria, aroria no tũhote gũcokia rũĩ mũkaro harĩa Gĩkũyũ kĩarĩ ona tũthamĩte ũguo kũhana ũmũthĩ? Njĩtagwo Ngũgĩ wa Mwathi kuma Mĩkaro Kĩna Ngobu. Good. Aroria kana Rĩu no tũhote. Ngwĩciria rĩu Ngũgĩ nĩ ta tũgũthomaga meciria mamwe nake, tondũ aroria kana no kũhotekeke. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, na ndingĩbucia ngiuga ũguo, tũtingĩhota gũcoka harĩa Gĩkũyũ kĩarĩ. No Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, ũngĩũra njĩra rĩ, mũndũ acokaga magomano, ũgetha harĩa watereire ikinya nĩgetha ũkarũmĩrĩra njĩra ĩrĩa ĩkwagĩrĩire. Nĩ twerewana? Tũtingĩhota gũcoka harĩa Gĩkũyũ kĩarĩ. Ona wona njĩkĩrĩte gĩthii rĩ, gĩthii ngũkĩruta ngiuma program, no ngwĩkĩra igoti na no ngwĩkĩra cati. Na tene ndũngĩarutire. Na tene ndũngĩakĩrutire, tondũ rĩu kĩarĩ kĩa mũthuri nĩgetha akĩigue ũrugarĩ. Ũguo nĩ kuga maũndũ nĩ tũgũthiĩ na mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ, mũthuri ũcio wa kũra Kĩnangobu aroria rĩ, Gĩkũyũ tene mũndũ amũraga rũru rwa mbũri rũgathiĩ kwĩ mũthoni. Ũmũthĩ ũyũ, tondũ mbũri iria tũrĩithagia nĩ mbeca rĩ, nĩkĩo tũratwara mbeca. No nĩ wega ũmenye atĩ ti maũndũ mothe magĩrĩire gwĩkwo na mbeca. Nĩ twaiguithania? No mũhaka ũkũrane he maũndũ. Ũguo nĩ kuonania tũtigwĩka maũndũ exactly ũrĩa mekagwo, no tũgũkorwo tũremereire, tũgereire. Na nĩkĩo Mũgĩkũyũ augaga atĩ ona kinyi nĩ ũkinyũkagio. Ũguo nĩ kuga ũrĩa gwekagwo to mũhaka wĩkwo, no tũkinyũkie. Na Gĩkũyũ rĩ, gĩgĩcenjia kuma gwĩka ũũ gwĩka ũũ ũngĩ rĩ, gĩetanaga kĩbata, tondũ thigari cia rũrĩrĩ ciarĩ anake. Nona koguo wona kwainwo kĩbata rĩ, gũkanĩrĩrwo rĩu tũtirĩkaga ũũ, tũrĩkaga ũũ ũngĩ. Magacenjia. Ĩ, magacenjia. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, he maũndũ tũtete na tũgathondeka ti mega, no marĩ ma bata mũno. Ngerekano njega nĩ kũhara ihu. Nona atĩ mũirĩtu waku arahirwo ihu, ona wamũria wambũ ihu nĩ rĩaũ, nĩ rĩakwa. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ndikana nĩwona? Nĩguo, nĩguo. Rĩu nacio ciana iria iraciarwo igatuĩka thĩna mũnene mũno kwĩ rũrĩrĩ. Tũtingĩhota gũcoka harĩa, no kwĩ maũndũ tũtagĩrĩire gũte, twagĩrĩire gũtigĩrĩra nĩ twarũmĩrĩra. Ongorwo nĩ igongona ta rĩu rĩa irua, nĩ rĩtige kũringwo itherũ. Ĩyo nĩyo turning point. Airĩtu aitũ othe mathiĩte gwĩkabira tondũ tũtirĩ na ihĩĩ, na ihĩĩ tũratera harĩa irua-inĩ, tũtirate university-inĩ, harĩa irua-inĩ. Akĩrĩ ho kĩraruĩra gĩkagũrũka nginya gĩkarega cukuru. Mũirĩtu agathoma, nona agathiĩ university, ageria gwetha kĩhĩĩ kĩmũgĩkũyũ kĩna ndigiri rĩ, ndangĩkĩona, arenda njaruo ĩrĩa. Thank you mũno. He ũngĩroria atĩrĩrĩ, atĩ mwana rĩrĩa e nyũmba agimarĩte, nyina na ithe wa mwana matibatiĩ kuonana kĩmwĩrĩ. Aroria kĩũria kĩu. Hau ona ndigũtinda ngiunĩrĩra. Igongona nĩ rĩmwe, mwĩna igongona rĩa kũruithia. Nona na kuoguo rĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũciara, nĩ ihinda rĩa mũrũguo, mũtikonane hau, ona hatirĩ shortcut. Maũndũ mau mambe mahingwo. Ĩĩ, mau mahingwo. Nĩ twerewana? Na nĩ nguga kaũndũ kangĩ, nĩ kũrĩ na andũ maruithagĩria ciana ciao nyũmba yao. Nona tiga kũruithĩria mwana waku gwaku, ũhingĩre, wethe mũru atĩ mũndũ wa gũka kũmũtara. Haha nĩho ndĩroiga ciana nĩ icokanĩrĩrio nĩgetha ũndũire witũ ũkorwo wĩ kĩndũ kĩmwe, nĩgetha andũ acio tondũ gũkoragwo na level ithatũ cia ũciari kairũ. Kwĩ mũciari ũrĩa wagũciarire kana wakũrerire, kwĩ mũciari ũrĩa wakũruithirie agĩkũrũgia irũngo rĩa kerĩ, na kwĩ kũrĩa ũkahikania kana ũhikanĩtie acio, kana ũhikĩte. Acio nĩ aciari. Rĩu irũngo rĩrĩ rĩa gatatũ nĩ tũtete aciari acio, na acio nĩo matũmaga kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo gĩtĩo thĩinĩ wa rũrĩrĩ, tondũ athuri arĩa mamũruithirie, arĩa mamũtaraga, ũrĩonaga mũthuri wothe ũhuanaine na ũcio ũkamũhe gĩtĩo kĩa mũciari. He nĩ ngatho mũno. Ndereti nĩ njega mũno, ngeithĩria mũthuri ũcio na ũmwĩre acokere ibuku rĩu athoma ũhoro wa Samueli ĩtagwo Ndirangũ. Nĩ Samueli wa mbere 28 wanjĩrĩria 3, ũthome karũgano kau gothe. Chapter ĩyo yothe ĩheanaga ũhoro wa ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ athire kwa mũndũ mũgo na akiuga etĩrwo ngoma ya Samueli. Ĩĩ. Nĩ ngatho. Njĩtagwo Wambũi kuma Kĩrĩnyaga. Ndĩroria atĩrĩrĩ, mwana wakwa ndahoeirwo irua na nĩ wa kũhika nĩ wa kũhika nake. Na kumania na hĩndĩ ĩyo atũraga arĩ mũrebi, tũngĩka atĩa? Rĩu ndakiuga ndakiuga kuma hĩndĩ ĩrĩa aruire atũraga e mũrebi tondũ mama we nĩ aimirwo njohi. Nĩ twerwana na mama we ona angĩkorwo ndanyuaga njohi rĩ, nĩ atwarĩrwo njohi na atwarĩrwo 1000, ete mũndũ ũngĩ amũnyuĩre njohi nake ekĩre 1000 mũhuko. None ĩyo nĩyo njĩra ya gũkũra ũrĩa. Ĩĩ. Thank you. Njoroge wa Njoroge wa maitũ mũnjirũ wa mbarĩ ya wa matũ. Marika merĩ ma wathani nĩ maina. Kĩũria gĩakwa nĩ ũngĩhikia mũtumia ena mwana na ti waku, no ũrute mbũri ya kuha? Ti kuha. Mbũri ya kuha ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ ĩyo, na nĩ ngwenda kuga atĩ itihingagia mbugi na mũndũ kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩariĩ mũno. Ndirĩ ndaigua ya kuha, no niĩ no njuge no ngana hihi ekwendaga kwaria ũhoro wa ya kũhata mĩruru, na no ndikwenda gũkĩmũtuĩra. Ndiũĩ mbũri ya kuha, no nĩ ngwenda kuga ũngĩhikia mũtumia ena mwana nĩ ũkũhata mĩruru, ũcoke wona wathiĩ kwanyu nĩ ũgatigithania, wagũra nyina nĩ ũgacoka ũtigithanie mwana ũcio, ũrute mbũri ya ndigithanio kwanyu no ti ũthoni-inĩ na ya gũciara mwana ũcio. Ũcoke wona mwana ũcio wahikia akinya nĩ ekũrua, ũgũthiĩ kũhoya irua o tarĩ mwana waku umĩte mũthirimo-inĩ waku. Na nĩ harĩ kaũndũ kanini tu ingĩenda kuongerera kairwo na tũgĩtharanaga maĩ na thambĩri, njuge atĩ nĩ ũru mũno ũkorwo ndũrĩ waracĩria mũkaguo na ihĩĩ nĩ ciganire, rĩu nĩ ũrendwo gũthiĩ gũgaitwo thakame ya irua. Ndĩrenda ũkire wone ũrĩa magongona ma Gĩkũyũ mahuana. Angĩkorwo ũngĩhingũra nyũmba, ndũngĩenda mũtumia waku na airĩtu aku mambĩrĩrie kũgĩa na kahinda nyũmba ĩyo gũtaitĩtwo thakame ya nyamũ mbere. Koguo nĩkĩo kũgĩaga na kĩhingũro kĩrugũrio kĩa nyũmba, nĩgetha kwambe gũitwo thakame ya nya ya nyamũ mbere ya thakame ya mũndũ, tondũ thakame ya mũndũ ĩtuĩkaga ĩ mũgiro gũitĩka mbere ya thakame ya nyamũ. Nona rĩu nawe ũthoni-inĩ waku rĩ, ndũrĩ waracia onakĩ, no nĩ ũrenda wambe ũthiĩ ũtware ya irua ĩtongorie ũthoni, o rĩrĩa ĩtagire gũkorwo nĩwe ĩratongoria ũthoni. Ũcio nĩ thĩna. Thengiũ mũno. No twende mũno mwĩroreri gũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri ici ciaku, nĩ nyingĩ mũno mũno makĩria, no ndagĩka citũ citiratũreka kana cindeke ndĩcithome. Tũthiĩte wega. Thengiũ mũno Gĩtaũ Alois nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Ndagĩka citũ itũteng'eretie mũno. Tuge ũhoro. Nĩguo nĩguo. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Njata TV, nĩ tũkwenda gũkugĩra ũhoro. Marĩtwa makwa njĩtagwo Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu, ndĩ mũithiĩgeni wa mbarĩ ya Njano wa rika rĩa Mwangi, ngaciarĩrwo Rari Gatamaiyũ, ngacoka ngoimagara njethagĩra ũboco gũkũ Gĩcuka. Ngwenda kuga ndagĩka nĩ iratũteng'eria mũno na nĩ tũraremwo nĩ gũkũhe kĩrĩra ũrĩa tũngĩenda gũkũhe nĩgetha kĩingĩhe na kĩingĩre. Nĩ kũrĩ na documentary harĩrĩrie ngĩheana kĩrĩra kĩgiĩ ũthoni na ciũria nyingĩ irorio, na no kũrĩ na kĩngĩ. Mũndũ ũngĩkorwo no ende kuona kĩrĩra kĩu, ahũra thimũ ĩrĩa ngũheana nĩ egũtuĩka wa gũkĩamũkĩra. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 1234 2773, 07 1234 2773. Rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa Mwene Nyaga agatũkinyanĩria hĩndĩ ĩngĩ, nguga ũtigwo thayũ, thayũ, thayũ wa Mwene Nyaga. Ĩĩ, thengiũ mũno. Nĩ wega mũno mwĩroreri tondũ wa gwĩtĩkĩra gũikara hau mũtambo-inĩ we gũtũthikagĩrĩria na Njata FM. Ngatho cia mwanya mwanya mũno makĩria. Niĩ njĩtagwo James Kairũ na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. O nginya mũthenya ũngĩ Ngai witũ enda tũgacemania o haha mũtambo-inĩ. Ngai witũ amũrathime.